Thirikari nĩ ĩkĩte mogarũrũku harĩ namba iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ ngari gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa minista wa ugitiri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i kũrugũria namba njeru iria ithondeketwo na mitambo ya kiiriu na iria irĩ na ugitiri munene. Akĩaria hĩndĩ ya ũrugũrio ũyũ mwena wa Ruiru, Matiang'i nĩ augĩte mũbango wa thirikari nĩ kweheria namba iria ngũrũ kũrĩ makĩria ma ngari milioni 4.8 nĩguo kũgathĩka namba cia kiiriu ngari-inĩ ici, akiuga nĩ iria iteithagĩrĩria maabitha a borithi kumenya mwene ngari ona kana gwethana nayo ĩngĩkorwo ĩhũthĩrĩtwo gũtabania wĩkinaĩ o wothe. This project essentially is a process of securitizing motor vehicle registration. There are many families, many individuals who have painful stories to tell about how they have been swindled through convoluted processes of motor vehicle registration, how they have lost money. Niguo kwĩgwatĩra namba ici ene ngari nĩ matanyĩtwo kũrĩha ciringi 3,000 kũrĩ rũhonge rwa NTSA kwa ihinda rĩa mĩeri 18 ĩrĩa thirikari ĩheanĩte. Then I think we can agree with our colleagues in the police service that they then have to strictly enforce the Traffic Act of 2016 together with the amendments of it, because it demanded that your number plate must look and bear certain features. Matiang'i nĩ augĩte mogarũrũku maya mambĩrĩirie thutha wa tharĩkĩra ya itoi mũkawa-inĩ wa Dusit 2 mwaka-inĩ wa 2019 kuona itoi iria ciatabanirie tharĩkĩra ĩno ciahũthagĩra ngari ĩrĩa yarĩ na namba cia gwĩthondekera. Makinyita mbaru ikinya rĩrĩ minista wa ũkinyanĩria Joe Mucheru, mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa NTSA George Jao o ũndũ ũmwe na minista wa ũkui Joseph Macharia nĩ maugĩte mogarũrũku maya nĩ makũhũra njeki mĩhang'o ya thirikari ya kũgacĩrithia ugitiri. One of the main promises we made to Kenyans is that we are going to be digital and that we're going to ensure that the way we use our data, the way we use our information is going to make life easier and better for everybody. That legal notice was basically to say we are going to have new traffic number plates rules, which will cover about 12 categories of vehicles. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.